Nĩ mĩeri ĩtatũ kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta eranĩire kũnina gĩthagathago kĩa aikari a gũkũ mwena wa Kamae, Kahawa West, kaunti-inĩ ya Nairobi, na akĩranĩra gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ magakorwo mamũkĩrĩte taitũ cia mũgũnda ũyũ. Thĩinĩ wa cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ, igoti rĩatuire mũgũnda ũcio ti wa aikari a Kamae, no ĩndĩ nĩ wa thibitarĩ mũnene wa KU, ũndũ ũrĩa wĩigaga aikari na wagagu wa kũhamũrithio ihinda o rĩothe. Akorwo kwĩna public utility ĩngĩ thirikari nĩ ĩgwetha public utility twĩna gũkũ nyingĩ mũno, na haha thutha hatirĩ mũgũnda wa kabĩtĩ. President no atũhe ĩko na akorwo nĩ 50 gwakwo macukuru na maũndũ marĩa mangĩ. No thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa megũtabanĩtie na mũtongoria wa mũingĩ gũkũ Kamae na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Roysambu Ngugi Mabaka, orĩtie aikari kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona mũbango wa president ndũthararĩte na no megũkinyĩrwo nĩ taitũ ciao. Na tondũ waigire nĩ akũmũteithia rĩ, mũgĩe na mwĩhoko. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma twage gũkorwo twĩna mwĩhoko na president, tondũ nĩwe twathurire na nĩwe Ngugi no ahoete thirikari kũiga keheri gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩa kũngĩakwo wabici cia kũheana motungata ma mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.